Ino ni Wardi namba 7 thibitari-ini nene ya Nyeri rifaro, na aingi a arwaru guku marahonia nguraro. Nguraro iria ciumanite na mitino ya bara. Aingi haha ni atwarithia a nduthi na makaririkana mitino iria yamarehire Wardi-ini ino. Nginuka yari thutha egite overtaking na wetegi overtaking ikinyana niyo kire ihurite yahura ikijikio na kuuma Thiini. Ni kejuge ndari ni barabara mwena wakwa na diary on speeds akiumena person wege mwena uyu ungi yenda kuingira bara itiera-ini riu twa yokire yeningeire mwena wa right na niho ndaunirwo nginya kuguru kwi haho. No uingi wao ugakorwo ni murigo kuri thibitari cia county kuona aingi ni mararemwo ni marihi ma urigiti, na oho magakorwo makinyihia mieke ya kuoya arwaru toria chief officer wa ugima wa mwiri Newton wa Bugu aratariria. Riu no uthio wonage thibitari ringi kuri kundu kwina andu marakoma eri kana nginya 3 gitanda kimwe, no aingi ao rimwe ti arwaru ni mahetwo rutha no ni magite ni maremetwo ni kuma. Amwe ao makauga matire na kadi cia NHIF na koguo magakorwo ni marahatiririo muno ni marihi, na riu mari o thibitari ni undu wa itumi ngurani. Ni ndikirio maundu mothe ndi muthondeke wega, kindu kirarehe thina riu no mbeca cia kuma guku no kore turi akwandikwo nduthi-ini yaku na nduthi ndirathukuma mbia nyingi riu no turemwo ni kwirihira kadi cia NHIF riu icio tutire. No riu thirikari ikoria atwari a nduthi mekirire kuoya insurance na oho makorwo magitigirira ati mena marua ma bara matanajia gutwara nduthi. Ciringi 500 ni kuuga ati weru urihe kibao o muthenya ndigwicia kuri mundu ngire mubiyo ni kibao, na akoni hota kurumia kibikibio yaku ni umikira maguta ciringi 20 o muthenya ti mbeca nyingi, koguo ko andu no mahote kwibanga makarihaga nyamu yo ni kumateithia muno. No nao makauga ati ni manyururagio muno barabara-ini ni aria mena mitoka na makoria thirikari kuiga mitaratara ya kumagitira. Matitukuaga wega na ni personal tondu na after ku happen uguo ambire kuma bagie kurora ngari akihuraga mbica handu andeithiririe, no kwa bahati njega andu aria tukona oku ni mandeithiririe ngiamba gutwarwo ngi emergency hau ngiheo first aid. Wale matari na insurance license uguo magia license kana mundu utoi matho mau ma barabara ri ateithio hote uria ngimenya matho mau ma barabara. Oho makahoya thirikari ingirire uhoro wa marihi ma urigiti wao kuona aingi ao matire na uhoti. Njuria thirikari kana no ituteithie iturihire ono ko ni andu iganona mahote kuma uko tuthie twethetwo. Aingi a arwaru aria mari guku ni makoragwo marugamirire micii yao, na riria me guku micii yo no irathie na mbere guthinika, na koguo kihonia gia kumaruta guku kana kugiria moke guku ni gigubatara gwethwo na ihenya. Handu-ini ha Inooro TV, the Ward 7 thibitari-ini ya rifaro ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.